niĩ nĩkuga ndoigire ũũ, o hĩndĩ no matukũ makwa maigananĩria, nĩguo ngũthiĩ ndonye ihingo-inĩ ciakwa ngoma, ndĩmũtunye matigari na mĩaka yakwa, ngira Ngai wakwa tiga gũthengio rĩrĩa ndaigananĩria matukũ makwa gatagatĩ. Gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga, na o ta mũtugo kana o ta kawaida gũkũ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga, ithuĩ tũgathagĩrĩria Ngai, tugaga nĩ Ngai mũthingu na nĩ Ngai mwĩhokeku na nĩ Ngai muma andũ na ndahana mũndũ wa thĩ, atũmaga tũkĩre rũcinĩ, atũmaga twĩtware na magũrũ, na gũtirĩ ũndũ wĩkĩkaga atoĩ, na gũtirĩ ũndũ ũmumaga na thutha. Thiĩ channel-inĩ itũ ya mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga, ũtũshare, ũtũraikire, ũtwandĩkĩre thama G, ũcoke ũtũhinyĩre ngengere ĩyo ya notification bell. Na rũmba rũu ndakũinĩra ũgũthiĩ thĩinĩ wa channel ya Kamburi Songs, nĩ ũkũrũkora kũu, wandĩke mĩaka yakwa, wĩiguĩre message ĩyo ĩyothe, wĩigue ũrĩa Isaia augaga. Na o mũthenya ngũrehagĩra ageni a mĩthemba mĩingĩ. We mwĩroreri wa mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga family, mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna mũtumia twĩ nake, actually wĩira ũrĩa wĩ wama, mũtumia ũyũ ndimũĩ, twacemania nake haha mũthenya wa ũmũthĩ, okĩte na mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo DJ Njosh, Ngai akũrathime mũno DJ Njosh, nĩ tondũ ũrĩa ũkundanagia tũmaĩ no agakundio. Angĩkorwo wang'eng'ana na mũtumia ũyũ nginya wamũreha ndagĩka ya mũico, nĩ gathabarĩ. Kwenda mũtumia ũyũ akũgeithie, akwĩre marĩtwa make, wona arĩkia na kũrĩa umĩte, wona arĩkia hau hangĩ nĩ ngũkũrora tũgwĩka. Mathĩ? Yes. Kengoithia na guoko, rehe guoko nguonie. Ũhoro? Nĩ mwega mũno. Nĩ wakinya? Ndakinya. Na nĩ ndakena. Ngai akũrathime. Thank you. Karibu sana. Na ũrathimwo. Wĩigue wĩ mũciĩ. Amen. Na rĩu kamera nĩ ĩratũrora. Rĩu andũ aya ndamera nĩ hĩndĩ ũrenda kũgeithania. Nĩguo. Githĩ matũ matirakĩigua? Matũ nĩ maraigua. Kabisa. Karibu sana. Thank you. Mageithie. Mwĩroreri wa nĩkĩo kĩigaga. Yes. Niĩ haha. Niĩ mũtumia mũhĩrĩga wa Sara. Yes. Nyenda Mwathani nĩ tondũ wa kũhonokia. Yes. Njĩtagwo Ann wa Irimũ wa Mwaũra. Kĩu nĩkĩo kĩhenji gĩakwa. Yes. Ndarĩ wa Isaka. Njoroge. Na Celestina Masimsai, ũcio nĩ Mũtaita. Koguo niĩ ndĩ half tribe ya Taita and Akiuk. Yes. Na nyumĩte kũrĩa mwena wa Gatanga, handũ hetagwo Ndaka-inĩ Kĩmandi, okorwo nĩwe damu ya Ndaka-inĩ, gatũra getagwo Kĩmandi, kũu nĩkuo nyumĩte. Yes. Na ngagĩkenera Ngai nĩ tondũ wa kũhe kĩheo kĩa muoyo. Yes. Tondũ kwĩna aingĩ ũmũthĩ mekwendaga gũkinyanĩria kana mathaa maya matarĩ ho, na ta makamwĩroreri wa nĩkĩo kĩigaga me fridge. Yes. Nĩkĩ ithuĩ tũhete Ngai no tũmũcokeirie ngatho. Amen. Nĩ gũkena ndakena, ona nĩ kũwerokamwo haha ũguo nĩgetha tũteithie mwĩroreri ũratwĩonera wĩmenete, akona we ndarĩ na bata, mũtũrĩre ũyũ arona na kaba angĩũraga, ngwĩre kwĩna rũciũ. Yes. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Amina. Karibu sana. Asante. Wĩigue wĩ mũciĩ. Yeah. Wauga wĩtagwo Ann. Yeah. Na kĩhenji wa gĩtau? Mwaũra. Mwaũra. Yeah. Hana wa Mwaũra. Hapo sasa. Ngai akũrathime. Amen. Wĩigue wĩ mũciĩ. Yeah. Waria ciugo cia bata mũno na nĩ ndĩciaragia gũkũ. Ngauga atĩrĩrĩ, thaa ici kwĩ mũtumia ũrokaga o rũcinĩ Kenyatta gũthiĩ kũrora mwana wake wakomire kuo mĩaka ta 5. True. Wakomire kuo. Thaa ici kwĩ ciana cirokaga Kenyatta gũthiĩ kũrora mamu wao wakomire kuo. Oya. Nĩtiguo? Nĩma. Thaa ici kwĩna mũthuri
mutumia wake wakomire thibitari itondu thibitari ni nyingi bururi uyu kana muhuro wa riua thaa ici kwina andu ni hindi marathika mamu wao arathikwo muthi thaa ici kwi mundu wahurirwo thimu erwo atiriri mwana waku ndariho kwi mundu wahurirwo thimu erwo atiriri mamu wanyu ni ahuruka kwi mundu wahurirwo thimu erwo atiriri na niari ni ohwo maica kuri mundu thaa ici weterire judgment nigetha oho maica ungioho miaka 7 ungioho miaka 2 na ni kuri mundu uraikia thari thaa ici no ithuĩ twĩna ũgima wa mwĩrĩ nĩ atĩa tũngĩra Ngai tiga tũmwĩrire nĩ wega na nĩkĩo gũkũ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga tugaga atĩrĩrĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ ithuĩ twĩkaga gũkũ no kũgathĩrĩria Ngai peke yake gũtiramakania mĩĩrĩ itũ ũrĩa ĩhana gũtiramakania hana atĩ tondũ maitho maku mena thĩna matirona tati ũhoro ũrĩa wĩ wama Ngai ũcio ũtũmĩte maitho macio matikone nowe watũmaga mone na nĩwe mwene mo Ngai nĩwe mwene maitho nĩwe mwene magũrũ nĩwe mwene moko he maandĩko maugaga atĩrĩrĩ no horo ũcio waragia nĩ Paũlũ na ndĩrawarĩtie nĩgetha ngũhe ihinda wĩitũrũre atĩ nĩ kũrĩ andũ makoragwo maruĩte mĩĩrĩ yao no ti aru meciria atĩ andũ acio makoragwo makĩrĩtwo nĩ arĩa aru meciria ona mangĩkorwo ikonde ciao nĩ nduru mathikĩrĩria na nĩ kũrĩ angĩ nao matikoragwo maruĩte meciria no makoragwo maruĩte meciria no ti aru ikonde no thikĩrĩria no ũkorwo ndũrona no ũkorwo nĩ ũkĩrĩte mũtumia ũrĩa ũrona ndikana wanyita atĩ kaba ũtumume maitho ma mwĩrĩ no ndũgatumume maitho ma ngoro ũguo rĩ ciugo icio ndakũhe nĩgetha ngwĩkĩre hinya ũkorwo na wĩyathi mũnene mũno gũkũ tondũ Ngai witũ nĩ mũthingu rĩu rĩ nĩ wakinya wa mbere Ngai ambe arathime DJ Josh mũno nĩ mwanake mũnini Ngai arathime wĩra wa moko make Ngai aromũhe family na akamũhe ciana cia ihenya cia airĩtu na nĩ tũgakorwo ho tũgĩkĩra ũira na atũme atonge na ihenya mũno rĩu mũnini na ndakareke anoge mũno agĩetha haleluya rĩu nĩ wakinya ndĩkuo yũyũ haha rĩu nĩ ũcio ndahingũrĩrwo mũrango na ndĩ thĩinĩ rĩu kwanyu nĩ kĩmandi kwanyu no kũmanda kũu nĩ kũmanda mamandaga tu nĩkuo waciarĩirwo nĩkuo ndaciarĩirwo nĩ mũthuri ũcio waigua gwĩtwo Isaac Njoroge Muoya na mũtumia wake Celestina Masimsae tũrĩ ciana 7 ithuothe airĩtu 3 na anake 4 ngakĩmatongoria njĩtagwo Irimũ nĩ nyina wa Isaka nĩ niĩ mamu wao Aicoko nĩ baba wao Ng'ang'a othe magakĩara karũma hari ũguo na meho othe meho megũkũ Nairobi aca no ũmwe wĩ Nairobi acio erĩ marutaga na ũmwe atutaga na thitima ũcio ũngĩ na ngari na nĩ agũtwarithia Nissan barabara na airĩtu nĩ ahiku mutheho na mami ho aya meho meho Ngai aromongerera matuko Jesus name magũtũra mũhuro wa riũa nĩgetha maganage mawĩko ma baba nĩguo rĩu rĩ kwathomeirio kũu ngĩgĩthomera Kĩmandi ndathomera Kĩmandi rĩ primary ngĩkiuma cukuru ngĩthiĩ secondary ĩgwĩtwo Gatũra Girls ĩrĩ ona kũu mĩena ya Gatanga ndaima kũu rĩ ngĩkĩrĩkia secondary ngĩgĩũka Nairobi college ĩtagwo Steph Joy haha Kangemi ũrorete Kabete hau ũguo ngĩthiĩ na mbere na gũthoma ndekaga secretary ĩgĩkinya handũ Kambũri ĩkĩhana ta kũrehe thĩna na tini ndarehire thĩna na ti baba wagire mbeca in fact nĩ ona ũrĩa mũnyitanaga airĩtu ũkona hena airĩtu maragũthiĩra ũkareherwo anake thukuru na tondũ ndarĩ mũhonoku ndarĩ ciuche already in fact ngũcokia thutha hanini kuma ndĩ primary ngĩtua ciuche already wa primary
Ngituika mwarimu wa Sunday school ndirio primary riu otherwise toima break Kamburi Sunday tondu ni tukaina ni ndathia tukoya kamuti tugathie desk-ini ni desk kuruta kuhura drama tukoya kamuti kamonie kinya na drama na drum tukaina rwimbo tuguthi kuina Sunday na rimo makinyenda muno makinyenda muno ni ndamenete kuhia pio ona ri no menete reke nduge kuga ni ndamenete ni menete kuhia niguo kana kuhitiria mundu niguo riu tugithi na mbere na rugendo kuma hau ngiona thabari no ni kundituhira twi college riu ngiona ni kundituhira muno ni tondu maundu ma ndirona in fact ona hindi ndatumirwo anake ate moke mauge ni magira ni brother ciakwa na magoka na ngari tondu moka hwaini meguka makahenia soja te mamuhe mbeca nigetha nyume gate na riu ndiendaga kumenya na ndiendaga gwiciria maria mendaga kubanga no kwi Ngai wi iguru wonaga kuria kuhitharu agithara muturire-ini matumitwo nu ndiakwira no ku oguo wirwa ndakunyita tondu acio ni magithiana magagithi kunyua kuria marathi kunyua ni marakiona ni ndirathie marenda ona we utuike wa itari exactly ni urinde twi hamwe riu kuma hau ri marenda mathukie kindu kiega exactly na ni ngoma oiku ni John 10:10 oikuia kuraga na kuharagania no Ngai ni mwega ni agitirire kuma hau niguo ndauritirwo ku ni daddy my dad akindwara haha Global Cinema hau niho ndanjiri gwikira computer ciakwa ngithie ngika package ciganona ngika secretary hanini ngira baba ni horo wa Kenya NEC ndikomeka rege ndigwa ndina stress ucio githira kuma hau niguo riu tondu ni ndamenya horo wa computer ni ngwandiko haria industrial area kambuni yari hau ya clearing and forwarding au niho ndathire gutuika secretary ni ndagikarire hau o ngithiaga kanitha wa Maximum Miracle Center kou nikuo muthiri ucio gwitwo Pastor Pius Muiro niwe wandera kiroho riu ningi koguo ndinorira Nairobi na niwe andu aingi moka Nairobi nikura mekaga atia moraga riu ndinorira Nairobi Ngai ni ateithia twathie muno kuhunjia ni moyo uria muiro ahunjagia kuria guthiathiaga TZ Garissa kundu guothe everywhere Kenya gutire handu itathiete kuhunjia kuma hau ri keheji ndakinyona ngiina tondu ndainithagia chorus muno akiona muhiki uraina akiona uyu uragoco o ndietiga o nani nake haya mistari igikingira na box nie ndinakunga aca ninoerwo thigingi ati ira matuike ni micenge aca nie ndaka uhiki mwega mutheru twarira haha Jamhuri twina kanitha Maximum although hiki ndekira gwitu CCNDS riu twagiuka party reception guku Jamhuri kuma hau ri tutiakinyitana muthuri na mutumia mekunyitana ri kiambiriria ni magie ki ciana ni magie ciana haya mwaka umwe uga wa keri uga wa gatatu uga wa kana wa gatano tu andi wa gatandatu ri niguo ndagia mwana waikarire miaka 5 tara wagia mwana itari ndagia mwana na riu ugakimenwo ukarumo ukanyururio kinyururi kiria kiahana ina penina ngiuria Ngai ni nguria Ngai kiuria ndagitwo anie kana hana wa erikana kai ndagioka kumutukia Kamburi gugikinya handu ngiona ni ngwira muthee wakwa riu ri nie tondu ndikwenda ukaima thino utari na mwana ri nie ni ngwenda uhikanie kiruta idea nie ni ndamwira live akijita an we witagwo atia ngirigwa njuria njitagwo atia kai ataramenya kai gwathia atia
Kimwira ukinjui njitagwo Ani wa Mwaura. Riu ti kuihuria. Ukinjui njitagwo Ani wa Mwaura. Akijera yes ni ndiramenya uguo niguo i. Biblia ri. No ni kware na hana. Na riu ritwa riaku ri ni short form ya ha? Ya hana. Ona wetwo Ani. Ngimwira i niguo. Ndakwira atiriri uguo wanjira ri. Ndukananjire ringi. Utigane na uhoro ucio i. Tutiahikanirie no getha tukagie ciana. No ririkane twike haro tukiuga atiriri. Ona twike gongona-ini kia Ngai. Ati kwi mawega na kwi na uru. No gikuigika atia? Ya tutigirani. Kigwa ta ndaciarwo ringi. Ni ndonaga biu ni ta ndiramurehera thina. Ni tondu yani ena chariri ni endete ciana. Riu kaburi ndiragire na ihinda iritu. Wona mwathie kiama na atumia aria angi. Ukaigua atumia manjiriria ng'ano gucukana ndeto. Na niguo me mucene na uiru. Riu ngukwira atia? Ukaigua ni miaka 5 riu. Hata wengine wakifanya harusi na hawana mtoto. Hiyo ni bure kabisa. Hata wengine ukaigua mugege. Hata jana usiku watoto wangu walikuwa na shida wakiniambia, "Mama, nataka uniwekee katuni." Yani ngamenya fio ni ndireka atia? Ni ndirathekererwo. Kukinya handu gira my husband ni kiama ndagikira close. Ni ndigucoka guthikiama. Akijuria niki giathi na mbere. Ndirenda kumwira. Ngimwira ni ndaigua ndaigania uhoro wake makijuria atiriri. Ni mbeca ciaga. Ngimwira ti mbeca i. No ndikwenda tondu hindi twathiaga o kundu no kuria kamweretho. Ndu hindi akamweretho. Riu gugikinya handu ngiona ni ngutigana nake na tugitigana ucio githira. Tugiikara riu ri niguo Ngai ateithirie tugithie mathibitari maingi Kamburi. Mathibitari maingi tu. Nie ni ndonire gynecology 7 of them. Ngoka ngathie yaku Kamburi we Ngaino. Uria wanjira ngathie kwa Dos kwa DJ Dos. Nake no gwe kunjira ngathie gwa Kuria no gwe kunjira. Acio the ni Ngaino. 7 of them. Na kire ndirerwo atiriri. Mikiha yaku ni micekei. We ndukagia ki? Mwana. We ndukagia mwana. Arafu ri eno ya left ri mukiho ya left ri. Hari iguru ri ni uroneka wina kabro ni broke? Ni brokete. Koguo no nginya ri ambroko. Na ni operation yo gwika atia? Ogwiko. Ngai akindeithia. Tugithie thibitari icio ciothe ithabithi my husband akiona cousin yake akimwirira thibitari ya Kijabi. Ni hindi ithueri tuthiete ya gatandatu yari Otiende St. Mary Otiende. Ni ndirikanaga kinya ni twa bukete na tukariha whatever. Sietagwo ndu ya kiria itago ndu ya kwanjiriria guka kuriha deposit nigetha ati tugoka gwika atia tukeri jiko operation. Ngai witu akigua tha agituma riu cio cousin ya Baba Faith tugithie Kijabi. Kithie mieri 6 guthie ogathie in fact Google nigetha mwiroreri akione uria guthiaga. Nie ndathiaga ngaikara mieri 2 ndinona my monthly period. Ndinona riu ona rita ria mbere nie ndeciritie ni ndina ki ndinayo kundu kuu guothe ndathiaga Kamburi ndathiaga ngeko test wa test igakorwo ni negative. Riu ni nginya ni ndamenyerete Kijabi gwikinya hindi yo nani ni ndendo no nakuo noguo ndeko igioka negative. No muthenya umwe ni ndirikanaga ndathiete o Kijabi ngitwara sister ya Baba Faith kuheo mwana. Ndamutwara twathire thibitari tugithie tugiikara tukimutiga riu rocini niguo tuka nigetha ndimurore the following day. Ndathie ri ngikora ndari araheo ki
ndari araheo mwana ningi mutwarira ucuru ndamutwarira riu ngithie ithabeithire ndari haha ndari na kapimpo nyondo-ini baba bithi akinjira no tondu kapimpo kau kena ruo ri uthi wire watwarira your sister kiria ri ucuru ri breakfast ri uthi thibitari wone ndagitari niguo ndekire ni ndathie ri ndagitari akinjira atiriri ugwika guo wambe wike test ngimwira atiriri 2 months ago ndirari haha na ndireko na ndathimo ri yokire ki negative hindi yo ndirikana twathimaga na 170 ngimera ndagitari ti kurega no nie ndirona tari 170 ciakwa murenda gute tondu nie ni ndiramenya ndiri negative no wana uria ngomokaga gakuheherera akinjira ndakwira atiriri ni ndirakuhe ndawa ona thundu iyo utambite gwika ate test nie ri ngigithie rabu ngitikira ngithi rabu na no wana ndi wiki tondu riu nikuthiete ithirabu nigetha thaa mugwanja akinya thie ngone my sister nie ri ndathie ko rabure ndakorire atumia ana nie ndi wakaigana ndi wa gatano mutumia ari na 43 years by then arutitwo fibroids riu ucio wari mwaka wake wa mbere eterere niguo eritwo nigetha onekanie kugia ki mwana aikaraga na mwana wa sister yake riu to make the story short nie twathimwo kati yao wanawake wote 5 of them yes it's only Anne who was pregnant who was positive ndurite na negative no muthenya ucio wa mbere ndathimwo yoka ki positive ngiona ino ti yakwa na tondu tutiaine naye maritwa ri ndacokire ndirica-ini haria tukunengagiririo kiria ngiuria nurse hena ni ungimwaura ungi akijuria madam kwa nini umeuliza hivyo nilikuwa nataka kujua kama hii ni yangu ama kuna ni mwingine hapa nikijera hapana ni yako I started screaming no kwa jada jiri kugabu yani nigikeno ti oru yani nigikeno undu tare waigua yes yani ngikena ni tondu uhoro ucio riu niguo ndagicokire gwita itha wa Feithi ngirwo ni ndagitari ndagicokia resort kwi ndagitari akinjira riu tugite mzee nigetha nigetha kione nda iria nguheo na tondu igukuite nginya mbeca cia ndawa na nduri tondu nduguthiite shughuli icio nie nguthiite o kuona gutwara my sister nuona riu karugana nuona nikaji kuneneha riu ana macokire guka na muthuri wa sister yakwa in-law makiamba makirigwa atiriri mutumia kai guthiri atia uyu uratwaritwo huai dinaba gukwira hindi yo twamutwara ri uria turamutigire huai ndamutwara ri ngomete kiharo kuu kinjabire ngigwa thauti gweterera utuire wetereire no hindi gweka atia gwakinyanira nie ngiciria ni tondu ndatinda njetereire my sister aheo mwana riu koguo ngicoka guthi kumurora ri ngukora kina enake wapi ndinakora ngirigwa atiriri nu ndireterera kari naku kumbe the message was mine yes na nie ndiamenyaga tiguo riu ndagithimwo ndoneka ndinayo onake no ngaramenya tondu aki sister in law yake nake ndagiaga ki no riria tuikurukire ri guthie twarikia guthondekwo ri ana my husband oka ambire kumaka tondu akorire ndunihite maitho riu ni kurira ni gukena riria ndamuonirie anjuria kariki ambire kariki kiuru ngimwira asa ndiamwirite no nenda kwamba kumubreakira bado na nduri uretikia wega ndirenda kwamba kumubreakira the news okari ngithi kumwira kaita menya ngai ndaiguire kiundu kia njita ndarutire karizit ngimunengera ndamunengera ri ndaiguire ngumbucaria hindi yo ndukariganirwo ni ndirona ndiri na thina maitho ni ndirona wega wa maitho ni ndirona nduri wagia na thina ndagia na thina
ni wa hubik berie akinihagia kira akijira thank you oyo mena nake ndari amenya ni niki gutie mundu amenya moka oere magorerera magikiona magikena tugigikuruka kuria kienda na kiriha dawa na andu tugikuruka kienda guthikwo na sister in law gukihoyo ri sister in law ri ni muthuri wake wahoire erire Ngai thank you Ngai ni tondu wa gutuhe mwana uyu ratuheire hoye na ni twakena ni tondu wa mwana wa ani riu sister in law akirigwa akifroti akirigwa terere mwana wa ani riu uyu ri ajikuga ni arenda gutuma ani arakare kaniki arenda kumuraka aniki sister in law atwiraga ati ni kuhinguria hinguriri maitho arore kana ni njoire mwana wake ndimunyite ndamunyita ikana gaka gake karaciarirwo agikora ni mwana wake ari hau gitanda-ini na nie ndiri na mwana atioragia turirikia ri kuga imeni ori itha muthe wake atirere niki urenda gutuma ani ekiatina ni wamenya ndari na mwana riu hindio ni gutwa kimburekiria the news nake tugikena magikeno na nona ni mundu uma ukuheo mwana okire akirugama Nginya tugikena riu kuhanire tari gwitu na nona twi thibitari no Ngai ni munene riu kuma hau ri tugikigia na first born nona itogia first born riu kamutorire gagithie wega ni akimenya ka first born na ni uria muraikarite ri ni gutumberio wega ni tutunda ni akiona no Ngai ni munene riu kuguothe tukihituka Ngai akiringa kiama ngiona gaka riu ngigia ndaya gaka ndagia ndaya uyu ri ndinakwira hau ngeheo mwana uyu Faith kau ka mbere nona njikarite miaka yothe itane mwana na ndi thibitari hena mucibitu hago haha uguo wa kurara the heartbeat ya mwana no anyita Ciakwa ya mwana uguo uria mwana arahura yakinyire handu itha Faith ni andwara thibitari heo mwana akiinuka nie hingukite just only 4 inch na ndagitari ni arathima akona no injinya tukirigwo kariki na ruo ngikirwo induce mwana ndareka atia njira ndirahinguka riu ngirwo atiriri ni guthinjwo tondu mwana ni akwira ki mwana ni akwira nda ndamerire ke ndimwire otoria guturaga no otoria kwarikia mbiriria no uria gutari riu inyue ni nyumo ni emukue no nie na Ngai wakwa nie twi mwana timo kimuku no tareke ngwire kamburi he handu hakinyaga ukona haya na nima tondu heartbeat yagambaga atiriri igithie fifiete kufifia no nie na ndiraigua kufifia igikira yani ikagamba kanini riu na nikiona ndagitari na courage ya kunjira ni ndiratwarwo theater ngahonokio tondu mwana ni ekire atia ni ndingikara miaka yothe mucoke munjire ngue mwana na nyone ndina nda ni nguthekererwo muno ni mwana wakwa ti muku na ndamwira atiriri wona ndathie theater mundute mwana wakwa na mwana ni kairitu mugete Faith ni tondu wa witikio uria ndinaguo na mwana ni kahi mugete Emmanuel Ngai hamwe nani amen uguo niguo ndamerire ndiuno theater gutingiragwo na kambuni ni kwatonyirwo ndaheo mwana tondu ndaugire gukena ndekirwo half kwena ria uragagwo pio no nie ndekirwo half riu niguo ndamerire rai mwana akwa ndimuongithie rai mwana akwa no ndekirwo ni operation ndona ni operation riu Ngai hau akindeithia na ucio githira kwi Grace nake ri akinyia mieri 8 ri ikirapta mwana akirapta na riu ni nyungu ya raptira na kuthainie riruguru mutirona ni ruo rwa njere riu ni gutengerio emergency thibitari Grace gagiciarwo kari ka white riu nie ni njui makaras karas kari ka white mwiri mugima no Ngai ni mwega riu ni we murona haha nake Faith ri ni we cio ri form 2 kuguo kwi Ngai uturaga amen na ni ngenagira Ngai ni tondu wa mauria ananjikira maria mundu wathi atangihota gugwikira riu nako karugendo ka gukorwo hano hana ri
Niĩ ngumo wega. O toria mũndũ imaga gathiĩ gathabarĩ. Niĩ ndathiĩ wĩra. Tũkĩinũka hwaĩ-inĩ rĩ, tũgĩthiĩ gwĩkĩra signature ku sign out. Na tũkĩrĩkia. Tũgĩkena twarĩra atumia ta tũgĩkena mũno tondũ rĩu nĩ tuona mũcara nĩ weka atĩa no wakĩingĩra. Kumbe tũrĩ hau gatagatĩ rũhuho nĩ rwaka atĩa rũhuho rũkĩhurutana. Kĩ branch kĩarĩ mũtĩ igũrũ rĩ gĩkĩgwa kĩarĩ kĩũmũ koguo kĩahurutwo ũguo rĩ no kũgwa gĩekĩre atĩa gĩkũgwa gĩkangũtha mũtwe haha ũguo. Na niĩ nĩ ũndũ wa kũmaka rĩ gĩcari gĩkĩgũtha kũ ritho rĩrĩ. Kĩangũtha ritho rĩrĩ rĩ tiguo ndakĩenjia gathabarĩ ga gũthiĩ thibitarĩ. Ndathiĩ thibitarĩ gũthiĩ thibitarĩ rĩ ũkaga ndagĩtarĩ nake rĩ akiuga atĩ nĩona thakame ritho rĩrĩ koguo narĩo nĩragũthi. Ngĩmwĩra aca niĩ na nĩ ndĩrakuona wega na akĩrwo nĩ thabiti ndũkahutie ritho rĩu tondũ rĩtirĩ na thĩna. Arauga ũhoro wa ritho rĩrĩkũ? Akiuga aca ritho rĩrĩ nĩ rĩgũthũkio nĩ rĩrĩ rĩngĩ reke itũrute gathakame ka atĩ araigua ruo mũtwe nĩ tondũ wa rĩrĩ aragũthirwo nĩ impact ya agũthirwo koguo nĩkĩo ataramenya nginya rĩrĩ rĩngĩ nĩ rĩreka atĩa nĩ rĩragũthirwo. Unfortunately Kamburi ndathiĩ operation ngĩrwo rũciũ ũkaroka ũkerĩ tũkuohore. Niĩ ndagĩtuĩka mũtumumu wa biũri tondũ rĩrĩ nĩrĩo nguonaga narĩo rĩrĩ tirio ndĩragũthĩtwo rĩgĩtumumĩka. Rĩrĩ tirio rĩu ndekwo operation rĩu ndekĩrwo bandage rĩu koguo rĩu ndathiĩ nyitĩtwo moko nĩ ithe wa Faith tũkĩinũka. The following day tũgĩcoka Kamburi ndahingũrwo ruo rũrĩa ndĩraigua mwĩrĩ ũcio mũtwe maitho makandehera ngathĩti manjĩrage thoma gũtirĩ kĩndũ ndĩrona ng'ũ onakĩ. Baba Faith akĩmũria nini kiugo kĩrĩa ndaiguire nĩ unfortunately. Niĩ ndaigua ũguo ngĩmenya things are not well. Yes. Akiuga unfortunately tuona ritho rĩu tarĩora. Rĩu makĩnjĩra ũguo maranjĩra atĩa rĩu ndamenya niĩ nĩ ndĩronaga na nĩ maranjĩrĩte nĩ tũramerĩte matikae kũhutia rĩrĩ ndĩrona narĩo. Rĩu nĩwona karũgano. Niĩ kuma hau Kamburi kuma hĩndĩ ĩyo till now tũrĩ wona na nĩ makũheire riboti ndũkarĩre kwĩna Ngai matu-inĩ. Ngai nĩ akoragwo kuo. Ngai rĩ Ngai nĩ akoragwo kuo na nona ũguo ũraria wĩna courage. Courage ĩyo rĩ ĩna nja yayo. Amen. Na no nyende nyambe gũcokia thutha hanini tondũ ndeciria ũhoro waku na njĩra nene. Ngai ndarĩhaga wega na ũru. Aca Ngai arĩhaga wega na wega. Nĩma atĩ kuma wĩ mwana mũnini nginya wĩ high school we wĩra waku nĩ kũhunjia Ngai kabisa na kũmũinĩra. Atĩ na kũmũinĩra atĩ na we nĩ wathũrĩte mehia piũ nĩ wetigĩrĩte mehia piũ. Ndona atĩrĩrĩ Ngai nĩ arabatara agwĩke wega. Sure. Nĩ arabatara agwĩke wega na nĩ arabatara akũrĩhe. Na niĩ ona korwo ndorio ona tũtathiĩte kũrĩkĩrĩria rĩ no nyende Ngai agũcokerie maitho maku. Jesus name. Rĩu rĩo ihoya rĩrĩa ingĩhoya aririkane kawega kanini tu wanamwĩka. Angĩkorwo kuma wĩ mwana we ndoyaga ngathĩti cia baba nĩ endete gũthoma Taifa Leo mũno. Ndoyaga ngathĩti icio cia baba ngathondeka karwĩmbo na Taifa Leo ngathondeka karwĩmbo hau atĩ nĩgetha nyine na baba agĩũka Friday tondũ akoragwo Nairobi akore thondekete karwĩmbo na mũno harĩa hanjuha karuru tondũ atwĩraga ũrĩa kũhĩtũka athome wega nĩ akũmũtwara Nairobi na mũtware Maathai na kũu guothe nĩ ndatwarirwo nginya ngĩtwarwo kwa ndege. No Ngai nĩ mũnene at least nĩ ndetĩkĩrire. In fact ndarĩ na denial njũru mũno Kamburi. Niĩ maitho mora ndaiguaga ngĩti nĩ yagũthwo ngateng'era na thĩiniĩ na ngera ciana kana nĩ mũirĩtu wa wĩra wĩ hau uge mama Faith hayuko huku uge ndirĩ gũkũ tondũ ndonaga acio maroka
manyone manjiguthekerera kaburi ni ndanareherwo nginya muiretu nyume gwakwa. My husband nowe mwanake uyu ingi ni mugaga mwanake wao ndagwikara na Gitumumu ndagwikara na Gitumumu maga sound oru no gikinya ngiuri Ngai uyu na haria wenda uga ndukorio kiuria ndiathire mangiandika application ngiuga ngoda gwikara ndi Mutumumu ndurehoyaga. In fact ndaria Ngai tondu ndanakuinira he rwimbo ruhana gutunga rwimbo ndungire muthuri wakwa ati ndamutua ta erikana ni tondu wa kunyenda akingiririria miaka iyo yothe itari na mwana na hana wa erikana ni gwekire akimukiririria koguo nake ngimutua ngiuga nake no ta erikana uria atuikire wa gweterera hana. Oho ngithondeka rwimbo ngira Ngai andeithie nyine rwimbo rwa Batimayo andirikane toria ririkanire Batimayo na nĩ njũĩ kwĩ Ngai wĩiguaga tondu Ngai witũ ndarĩ na ũhinga na ndarĩ na njika matũ nĩ aiguaga. Kamburi kuma hau nĩ ũndũ wa mathĩna macio mothe na kwĩrega kwĩmena niyo ndakinyĩte handũ ngona nĩ ngũraga ciana ciakwa na ndũkariganĩrwo ma nĩ ndaikarĩte itarĩ nacio no nĩ gwakinyĩte handũ ngona nĩ ngũmoraga tondũ ndikwenda matigũrwo mũtumia ũngĩ na ngĩmoya tukiumĩra gate twatũngirwo nĩ a friend of mine ngĩigua ũru mũno kĩrigwo ũyũ na kĩrĩ oka gwĩka atĩa nĩahingĩrĩria ũrĩa ũkwendaga nĩahingĩrĩria but later on nĩguo ndokire ku understand that nĩ Ngai ũkũmũtũmĩte arĩ mũraika wakwa wa kũnistopesha marĩa ngwĩciragia ngĩriganĩrwo nĩ marĩa mothe ngũbangĩte. Ngai witũ nĩ mũnene atĩ ndĩ muoyo. Oho nĩ ndathi ndeka harambĩ atĩ nĩgetha rĩu njĩke thiĩ ngathome Blair na typing orientation and mobility thomagira Kenya Society for the Bride nĩkuo thiaga na nĩ ndaregete ĩyo yothe nĩ ũndũ wa ndina ĩyo ndarĩ nayo. No Mutumumu agĩũka akĩhunjia gwitũ kanitha thomaga kanitha wa Anglican rungu rwa mũtungatĩri witũ ĩtagwo Jeffrey Mũngai na nĩngenete tondu nĩarehire andũ a disability day rĩrĩa yokire nĩguo ndeĩtĩkĩrire niĩ mũtĩ ũyũ ndaugĩte ndikawoya ndikae gũthekererwo andũ matikanyone ndĩ ũkuĩte bara manji gũthekerera. Rĩu ũcio nĩguo warĩ ũndũ mũritũ ndonaga wĩ mũritũ harĩ niĩ na tũgĩka harambĩ ĩyo no kamburi ndiambire kũingĩra thukuru onokorwo thaa ici rĩu nĩ nyingĩrĩte mbeca iria ningĩ ngĩwarwara ngĩimba mwĩrĩ ngĩimba magũrũ gũtwarwo thibitarĩ ndakoma nĩ kwaga kũhihia ndakomire 2 weeks and a half ngĩkĩrwo oxygen mbeca iria ningĩ tũroete igĩthira nginya ũkarigwo ĩkarĩ nako. Kamburi ndokaga kũrorwo nĩ andũ. I remember nareke ndĩmwĩre eroreri arata nĩega no nĩ tũkwenda tũrore arata tũkwenda tũthime arata. Amwe mokire makiuga ani harĩa twamũtiga wona akorwo nĩ agũkĩra ũcio nĩ witũ na Ngai atwĩtĩkie kwĩ Ngai ngwĩciria nĩ magĩtĩkĩti kwĩ Ngai tondũ nĩ niĩ ũyũ rĩu ndirĩ thibitarĩ onokorwo no ngereigire na nimepitia ukagerera ndogo na ndikanuga ndogo ukagerera maini na ndinatoboka tondu kwĩ Ngai matu-inĩ. Thaa ici kamburi tũrari nawe ndaima thibitarĩ gwĩka dialysis nĩ tondu wa higo ndĩna macini haha nĩ tondu wa higo thĩinĩ wa mũkiha rĩ nĩ mũbaibũ ũyũ no wona ũyũ nĩ mũbaibũ wĩkĩrĩtwo kuma haha ũguo ũgatonya ũguo ũgathiĩ
ugathie nginya ngoro riu hau niho thambagirio ni ngereire kamburi but kuna Mungu mbinguni kiu nikio nyendaga kwiyumiriri nakio ati kwi Ngai wa ihinda ringi Ngai ucenjagiria mundu muturire na nginya hau nginyete ni nyonete Ngai munene tondu Ngai ndari ariga ni mundu na riu ngurie hana ri maguthondeka maitho ri maguthukia maitho ri ni hari ikinya muoire tondu ucio wathondekire ri ari mu India na twakinire tukiona atiriri tutire na mbeca ici ciothe na ni thibitari nene twahota guthie matwitie kana twamacuri matwitie matugaruruke mbeca ona tuone mbeca nyingĩ rĩu nĩcio twahuthira rĩu tũgĩkira atia na Ngai witũ nĩ atũ yani kwaga hinya gũgĩtũma exactly that is it gũgĩtũma mũkire hau niho rĩu rĩ Higo niki Higo nĩ tonderirwo nĩ tondu nĩ ndeciria mũno tondu ndeciririe sukari ũkĩhike pressure rĩu ciathũkirio nĩ pressure Diarieses ũthiaga ori ta maingĩ nĩ twice per week twice per week yeah na thikũ ici ĩmwe ĩrarĩhwo atia 9,500 ũguo no nginya ũkorwo wĩna ngiri 20 na rĩu rĩ tiga ũguo ona nĩ ndĩrerĩte DJ Jones nĩ mũira tondũ nĩ ndamerĩte kũrĩa Kesha ndĩrarĩ atĩ baba Faith kũrĩa nĩoete NHIF koguo ndĩrathondekagwo na NHIF yake but nowadays nĩ ĩcina limit yake ĩgĩka atĩa kuma mweri wa 3 ĩgĩthira rĩu nĩ karugendo tũkoretwo twambatĩte o wiki no nginya mũkorwo na ngiri tondũ nĩ mbeca ona ti twendi tondũ nginya fare na gĩa kũrĩa rĩ exactly Faith yake Faith form 2 ũcio ngĩ no Grace eki nĩ pioneer wa grade 6 nĩo marauma CPC kau kangĩ nĩko kanini gaka rĩu nĩko kanini ũcio ũngĩ nĩwe mũnene wĩ form 2 wĩna ciana cigana igĩrĩ na ithe wa Faith rĩu sorry pore ũtuĩke free wĩrire gũkũ nĩ kũgĩa na freedom it's okay niĩ rĩ arĩ ũndũ ingĩenda twarie o hanini tũkĩrĩkia nĩngwenda twambe twĩtĩkie na mana roho wa Ngai atĩ nĩ kũrĩ Ngai twambe twĩtĩkanĩrie ũguo gũtiramakania no anyita nĩ kũrĩ Ngai ona ngĩkĩaria ũhoro wa maitho niĩ ndikũĩ ũhoro wa Higo maitho makorwo me merĩ Higo nĩ cigana na igĩrĩ nĩ gwakinyĩte handũ atĩ no wĩkĩrwo Higo ĩngĩ okay ndekire ũguo ndagĩtarĩ arĩa mathondekete rĩ nĩ manjĩraga creatinine yakwa nĩ rathiĩ igĩcukaga na thĩ na makĩnjĩra ingĩbuatĩrĩra wega Diarieses itegũtĩrĩria rĩ no ne ngĩnyihĩrio gũthiĩ thibitarĩ ngathiaga once per week twice per month exactly once per month exactly rĩrĩ rĩngĩ ndĩkie in Jesus gũkĩrĩ Ngai matu-inĩ amen niĩ ndĩrerire Ngai tondũ nĩ tũrarĩ na mũtumia ũngĩ tũrekaga nake na nĩ arapacire yahurũke handũ hega mwanake ũngĩ nake tũrarĩ onake arĩa heo Higo nĩ sister yake na nĩ sister ararĩ mũhiku na mũthuri wake nĩ araregete ararega piu na ararega rĩu aratigire twana twĩrĩ sister tondũ athi kũheana Higo rĩ na nĩwe waheana rĩ mwanake ho nginya thaa ici no mũheani araku ndĩrera Ngai no niĩ ndikwenda ũhoro ũyũ na nĩ ndakanja niĩ ndirakua na Higo ciakwa nĩ cigũkĩra rĩngĩ tondũ kwĩ Ngai matu-inĩ ũguo rĩu nĩrĩo ihoya rĩakwa na ndĩramũririkania Ngai angĩkorwo biũ nĩwe ũraheire ciana njĩrĩtwo nĩ mandagĩtarĩ Ngai no mũgwanja na nĩ gũthomera mathomeire
na makaiga ndikagia ciana kigo kia mwisho kinawe yes no na riu ni we njetereire tondu kigo kia mwisho ni oraheana that yes ani ndekurutwo higo gutura na ici aheire gutire mundu kurutwo ni undu wani in Jesus name amen na ndiretikia Ngai githio kuri iguru tutira kwina gutire dustbin yes no kiria giothe turenda giku yes koguo ni aharurukirie na ni aratuona na kire kingigire ihoya ri twaria tha ici gikinye Ngai witu atuohere na gikinye in Jesus name ona hatiri that is it riu ri ni kwenda tucoke na haria thutha kidogo na wikaga atiriri Ngai arutaga wira wake na ithu tukaruta wira witu niguo baba na mami maugaga ate aria maguciarite uhoro waku korokonie maitho no uhoro konie higo okay manaria thima riu no ke hariu makikorona muno kwanza takorera ta mami ni muriri muno mami anginyona kana igwe ne kuinuka ndira'inuka abagia kurira na kurio atinda ate uhana atia abagia kurira na o muthe yani matituikagithia matahurire ta maita matatu no nginya manjurie wokera atia ona tari no kona twathi haria ni nguka ni hurirwo tondu ni mekumenyaga muthi ni kwada ni kwa Diarieses nigetha manjurie ni numire Diarieses guthire atia kana no ariko wega atirire nguri hana muthuru waku ri ni akuraceirie ni andaceirie ugo wi mugure maitho mora ri riu rugano rwanjiririe hau riu ni ngumenyete haria urokira gacira karia uguka ito njigire ni akwendete muno ni anyendete athiri agikugura nakupenda Mike Ngai akurathime Maiko Ngai etwa urimagariro na Maiko Ngai niwe gukuriha Jesus name egukuriha muno na mutumia uyu mutumia kuhona higo ciake cieri na maitho make meri by the way mundu gwitwo hana ri mandiko make maugaga atiriri uria wothe tukahoya guku thi ona kure iguru no nginya tuko tathikiririo mauga haria kianda ati kire gothe tukohora guku thi ona kure iguru nikiohore kire gothe tukoha guku thi ona kure iguru nikiohe atiriri we wi muhonu amen thini wa ritwa ria Jesu I'm telling you agikoro mwathani Jesu akia gatoro tu mundu akihaka ugu akona ari kiugo kiugo kina hinya gukira kuhaka ndoro kika ni kweli I think ni urathi tondra ugai ni ndia kiugo kia Ngai kina hinya gukira kuhakwo ndoro maitho no anyita riu ri njuri atiriri kiria mutheri baba wanyu ri augaga atia amwiraga atia we watuitwo u mami wa baba mamu wa baba cucu riu cucu ni ari na gathina ogothe ka maitho kana ka higo basa baba ona ndoi mamu wa wega tondu niwe last born in fact uguo nawe ndui cu agikorwo ona ndimui ona ndumui ndukimui ona mami ndakimui riu mami baba twiraga nginya ni ogire mamu wao mukuo amukora komete hau ri no ati mwana cia tenere ciangaga nginya waima na kuu yoka nginya kirikio kiare hagiti kiare kinini na ngurutuki niwe wari munini riu akorirwo ni brother yake baba mukuru akimuonga akimwira etagwo baba mara taine mami nditinda ngimwita okire nyonge ndarenda ni ndamenya ni ngwirutira na itiraima iria yani baba atwiraga aragio horo ucio akanjikurira yani Ngai ni munene niu gwiciria atiriri mundu gwitwo hana iri tukuruta wira witu sure nake Ngai aruta wira wake kuria tumite ni kuo kunene ni ndona uria Ngai agwikite agakuhe ciana no thikiriria ugwitwo cucu wone tucukuru Jesus name no kindu kira ngwenda tuiguithanirie nawe haha kindu kira ngwenda twambe tuiguithanirie ati ni ukuona ringi uguo niguo niona wenda nduri maru haha uhoere ndirio haha o mwiroreria kionaga ona ndũgatinde ũgĩturia no ciugo tũkũgweta tũgũturia mangoro amen ngwenda twambe twĩtĩkanĩrie atĩrĩrĩ na mana roho wa Ngai angĩkorwo biu ndwaciarirwo wĩ Gitumumu amen nĩma mana ũkuona rĩngĩ na nĩ ndĩoneire mũthuri na akĩnyona yes ngaona ciana ciakwa yes
ngamona marĩ othe. In fact atĩ thaa ici rĩu no njĩkire o menyekaga mwana nĩ mũtungu kana nĩ araraiha. Oh yes. Maũndũ maya mothe rĩ nĩ megũthira megwĩkĩka practically rĩu matigwĩkĩka theory. Ngwenda kuuga atĩrĩrĩ angĩkorwo ndũ acio rĩu wĩ Gitumumu ithuĩ tũtikũhoera Gitumumu tondũ no tũrute wĩra mũnene mũno tondũ Ngai nĩwe ũĩ kĩrĩa gĩatũmire mũndũ ũcio aciarwo Gitumumu. No we angĩkorwo waciarirwo ũkĩonaga na maitho kabisa njũĩ kara ciothe na nĩtũĩ nĩ wonaga mana roho wa Ngai angĩkorwo biũ hatirĩ ũndũ ũracirithĩrio angĩkorwo hatirĩ ũndũ ũrarũgamio kana kĩhoto kĩiganu gĩa gũtũma ũtũre ũtonaga atĩ ũthiage na mũtĩ ũyũ ona niĩ ndauga ũũ Ngai arokũhingũra maitho maya Jesus name thĩinĩ wa rĩtwa rĩa amen na iwe hivyo tondũ nĩ Ngai mũthingu na nĩ iguaga angĩkorwo biũ ma waikarire mĩeri kenda thĩinĩ wa mamu wanyu wĩna maitho ona nĩ ndaigua ruo ngoro nĩ ndaigua tha na nĩ ndaringwo nĩ ndanyitwo nĩ kĩeha Ngai arokũhingũra maitho na ti ma ngoro mothe nginya mamwe na niĩ njũĩ atĩrĩrĩ namba 7 nĩ ya Ngai thikũ 7 rĩ igĩthira rĩ nĩ ũkahũrĩra DJ Josh ũmwĩre ũrĩa wonete na ũrĩa Ngai agũtarĩte na ũrĩa Ngai akwarĩirie na angĩkorwo harĩ ũndũ tũbatiĩ gwĩka nĩgetha maitho maya mone Ngai nĩ atuonie ũrĩa arenda twĩke nĩgetha maitho maya mone kuma hau higo ici ithuĩ tũtiraciona no maitho nĩ tũramona no Ngai nĩ arona higo ici nĩ igĩrĩ tu igĩrĩ na nĩwe waciũmbire nĩwe wacithondekire nĩwe mwene cio Ngai arocihonia Jesus name thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu kũrĩ andũ mareka mĩtugo mĩũru na gũkũ bara ti arwaru higo na ti Gitumumu oragani marogana gũkũ bara ti arwaru higo na ti Gitumumu tũkwĩra Ngai amahonokie na magarũre na ndakamatue Gitumumu na ndakamarorie higo no rĩrĩ Ngai nĩ akũhonia hana I believe that Ngai nĩ akũninĩre kĩeha gĩkĩ Ngai nĩ akũninĩre ruo rũrũ rwa ngoro na meciria kambũri ndanaheo nginya poison niĩ nĩgetha ngue ndũgũkua mũirĩtu ahike we ndũgũkua ngwenda tũtĩkanie nawe ndakwĩra atĩrĩrĩ we rĩ ũkona nginya tũcũkũrũ twaku Jesus name rĩu nĩ kĩndũ kĩrĩa ngwenda rĩ uko tũteithanie nawe atĩ rĩu ũhoro ũyũ wa dialysis maitho maya nĩ harĩ ũndũ ũngĩ matigĩtio gwatigarĩte mekwo niĩ thiĩte ngathiĩ Tanoek nĩ Tanoek nĩ gũkũ na gũkũ rũgũrũ Bomet kũu tũgĩkora mũthũngũ mũthũngũ ũcio nĩ aigĩte atĩ maitho ma rĩrĩ nĩrĩrirwo nĩ rĩkuo atĩ rĩatinio rĩ rĩatinirio mĩkiha nerves yani koguo rĩrĩ nĩigaga atĩrĩrĩ na nĩwona nĩrĩo rĩagũthĩtwo nĩ mũtĩ ndũkambe kũriganĩrwo nĩigaga atĩ nĩarona hena possibility ya rĩone in fact na 2020 gĩo interview nĩ your brother ũcio ngũkwĩrĩte na tũgĩthiĩ nginya Tanoek no unfortunately twathi kũu tũgĩkora mũthũngũ ũcio rĩ nĩ aracokire mũrĩmo tondũ wa COVID na arĩa me kũu rĩ matingĩhota gũthondeka na marora makiuga atĩrĩrĩ thaa ici rĩ in fact na atirĩ na bata gũthondekwo tondũ nĩ detached maugire nĩ rĩrekanĩtie na kũu thĩinĩ atĩ nĩ rĩrekanĩtie koguo ndahota gũthiĩ gũtwarwo theater ma damage kĩrĩa brain rĩu ningĩ ngorwo was rĩu makĩnjĩra atĩrĩrĩ it's me to decide kana ngwenda gũthiĩ ĩkona nĩ 50-50 ũkorwo ningĩ ndũkona na nĩ wagũrũka tondũ kiugo kĩu kwaca kĩu nĩkĩo gĩatũmire njigue ruo tĩ no ngũrũke nĩ ũndũ wa hihi ndahutio nerves ngĩkĩra Ngai niĩ ndĩ moko-inĩ maku na nĩ njũĩ Ngai nĩ woyanaga kĩndayaya nĩ njũĩ Ngai no ũkũnjoya na kũngĩkinyanĩra Ngai ũkwenda niĩ njikare ũguo rĩ reke njikare ũguo na kũngĩkinyanĩra Mwathani
we tondu ni njui uria giti-ini kia uthamaki nduri urathama hau. Amen. Mwathani ni ngukuhoya tu uringe kiama toria waringeire Batimayas aturite athekereirwo no kuringia ndoro kuu gwaku gugitoma athie gethambe na ethamba maitho makihinguka onake Ngai ni njui no aringe kiama. I believe in miracles also. Yes. Tondu kwina ciama Ngai aringaga o icio aringagira ciana cia Israeli ati magatemerwo iria kuria gutari na njira. Ni njui Ngai wakwa ni wimika koguo ni ekundirikana riu ri ngundo heana namba yaku ya thimu haha. Amen. Ndindumire offered na ni uri mundu uri ucugurikaga na namba yaku nditugo wina channel trust kabisa muthuri waku ngundo heana namba yaku ya thimu ni undu wa mundu wa wendi mwega. Ni kuri mundu ungiuga atiriri ni ndirihaga dialysis iyo ngiri cio 9,500 o wiki. Ni kuri mundu ungiuga atiriri ndari ha mweri ucio mugima. No nyita ni kuri mundu ungiuga atiriri mundu gwitwo hana ri maitho macio make no nyita ni ndi maguragira ndawa no athikiriria tondu andu ani maritha turariria andu bururi mugima. Uhana namba yaku ya thimu ni 0721 0721 31 39 39 39 21 31 39 39. That is it. Iyo ni namba ya Hana eguka Ann Mwaura. Ciana cia Ngai ni wega turutage na maundu mangi. Wewe na maitho meri nduri handu no kiria we wonaga no wonire guthi gwika uru tonera Hana tabutatuika ta muonere wina higo ciaku cieri hau itire handu we ucithukagia na njohi. Exactly. Kana na maundu maria matagiriire hana ciake citire ndari akunda kindu kana geka undu ngituma higo ciake cithuke no Ngai ndoragio kiuria. Uguo wewe na higo ciaku cieri wokira rucini ukambaga kwira Ngai ni wega gutira makania wiu gutira makania niki wikaga ithe wikaga wega kana uru agro ina maitho maku meri cokagiria Ngai ngatho. Ciana icio cia Hana ticio cingienda gukorwo na mamu wao atekuona na inyu aria mucambagia aria matona. Inyu mwana ciambia Hana gutira makania tondio undu uria njui no uria twara bundithio rohaumaga thiini wa mundu uyu ugathi thiini wa mundu uyu wimenyerere muno we wana cambia Hana muthenya wake wakinya wa kuona utigatuike ati makahuro transfer kuri we andu ni maherere Ngai na hau no weka wega tondu ni andu ni maherere Ngai nema ni ngumera atiriri everybody is a candidate of disability. Gutire mundu Kai mwathani gutire mundu whoever you are kana we gitonga kiigana atia kana wina mabilionea kana wina ndege ciaku nyumba wigite hau gwire atiriri gutire mundu utari na candidate na no candidate no wa form 4 kana wa itia kiuma au me athie cukuru koguo nawe ndoi kana okuma uthie cukuru iriku. Everybody is a candidate. Ni okuma wega mucie gwire o togo ndaumire ukama wega ugatinio kuguru na nduma na thina accident ni agukora kuguru gwatinika guoko wagia na mathina ona marito ona gukira maya tondu kwina ange matarathie afadhali nie ndirathie ndiratembea ona okoro ndina wathe ni ndirahota gwitembeithia kwina unge waunekire maguru aturaga wheelchair ini undu ungi njuge please mwiroreri angikorwo please wanathekerera toguo kamburi witu ekuga ugathekerera mundu wina disability kana we wina mwana wina wathe kana mutumia wina wathe kana muthuri waku ena wathe kana relative uturi umuhithite ukamuikagia rungu oriri no kahinga na kufuri ndakaumeja ndakono mutwaranite nake toguo tutwaranaga na Mr. Mwaura kana ciana ciakwa twathekereirwo iri twakemenyerire 6 years down the line ri atimia kamigano ya gutheka
tugagithekerera ucio githira koguo nawe ngukwira atiri mwiroreri tiga kuhitha ucio wina wathe murute gwi community wa muruta ri Ngai ni aguteithia atume destiny connector amunyite guoko na no ko murigo ucio inyitirire ri no kuhutha ni tondu ari tori Ngai. Amen. Uguo niguo ngukwira. Icio ni ciugo cia Hana na Hana no nyende ni gwenda wiarie wire andu aya uria ungienda maguteithie ciugo ciaku cia mwisho to ni ndungiaga ciugo igiri ungienda andu aya tuteithanie na wate andu aya erori a mitambo ya nikio kiigaga ungienda tuteithanie na wate erori ritu a nikio kiigaga ngumwira ringi tondu mwana korwo na tha ni njiti ni wa mbere kamburi oyete ndanona YouTube ciake koguo ri ngukuhoya toguo mwana nyitirira mwana Kenya mwenzenu kana ona okorwo ti Kenya okuri uri na ni uraigwa ruga rino ndiraria nyita guoko tue ninge murimo uri ungi nawe wana waruta kirio kuruta ri giki nini kana giki nene ri Ngai witu ri egukuririkana na ningienda mu subscribe nyimbo ciakwa ni nyinaga NW Mwaura yo niyo YouTube yakwa niyo my YouTube channel yes na ni ndirakira ni akina DJ ni tondu ni marandeithirie ndirona skiza code yes na skiza code yakwa ni skiza wadike the word skiza wadika kalito skiza uga space actually wadika kalito skiza na capital letter uga space wose ko kandika code iyo ni riku 811 okay iyo ni megutuma kuri wa aya 5 code ni 59666 yeah leto skiza uga space ukandika code 59666 ugatuma 25 ugatuma ku 811 okay nyimbo ni inya icio cia githweri ni inya 25 26 27 28 koguo wanika 599 666 wadike 25 26 27 28 kauga siringi mwirorerire gago gituma at least ona gimenye fio ona onywe karia exactly ni horo wa ma na nie nderire Ngai ndikahuta tutire twararira mutikurarira na ndire ndetikia ni tukurarira na nikio njugaga ona ucio muthuri wakwa kiumira bara mihuko yake ndikanagie marima na ndakanono ni arioru mathukanagia tukona siringi yo ne gatuma tuthie na mbere tondu haria twariyo utiho turi umu tiha muri umuthi guko mitambo-ini ya nikio kiigaga ucio ni Hana Hana ndaciarirwo hana ugu Hana ni mutumia wina ciana Hana ni agereire na ni ndamaka muno tondu gwatuika ati ithuothe twi candidate ya disability uria umire rucini tiguo gicoka hoini ni Ngai wendaga ucoke wi mugima ciugo njugaga tu ciugo nyinyi muno na huthu ati atuma nyone kahinda ga kumeria mata iyo yarega kwi muthuri wa Hana Ngai arokurathima gathuri maiko Ngai akurathime muno ni ukuona maundu mega muno thutha uyu Ngai uria utukuhete ngoro iyo arokuriha kindu na kingi mihuko yaku irotumwo mahoro we na ciana ciaku na mutumia uyo waku Ngai arotuma mutuike sample bururi-ini uyu ciana ciaku cirothoma muno no ndu ingi hoya ha mitambo-ini ya nikio kiigaga roho wa kura maitho na wa higo ndukanonekane ringi thiini wa nyumba yanyu riu na tene thiini wa ritwa ria Jesu we ungienda gu support Hana na njira o yothe kiria wina kio ungienda kuruta gicunje giaku gia 10 maandiko ma Ngai maugaga ati kana kuhinga kurire no kunywa kuria kwama no guteithia atumia taya kana andu taya to Hana twahoera nginya ari othe mekorokoro Ngai aromohorithia ari othe makomete mathibitari Ngai aromohorithia namba ya Hana ya thimu ni 0721 31 39 39 maita meri 0721 31 39 39 Hana Mwaura niguo An Mwaura ugikorwo wina kindu giaku hau ni tu support Hana na njira iria tukuona yagirire ugikorwo no wona ihinda ria guthi kuona Hana gwake muci amet Kiambu waku ni Kiambu haria hau Kamidi ungiuria kwa Hana
ni uguo ngiona ni majike hapo ni makui na ni ukuritwo ni mundu uma smart. Thank you. Eni ni kunjirite kira andu acio aku ni makuroraga wega. Thank you. Na muthuri waku ni akurora wega ni Ngai na Ngai aroiga muthuri ucio matuko maingi na hana uthio kimenyaga atiriri wi muhonu in Jesus name thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. Na ndukanarigane no gugacoka haha kwira Ngai ni nyonete twire Ngai ni wega. Thank you. Tukamwira ni wega. Amen. We uruta wira uria we waku na Ngai aruta wira uria we witu. Namba ya mitambo ya nikio kiigaga ni 0723023684. Tutiukaga guku nigetha twiyonanie. Tutiukaga guku nigetha twiyonanie uria tui kurimira maundu muno. Aca mitambo ino yitu yagiire ku nigetha tugeteithanagia na mutumia toyo witagwo Hana. Na ndirakwirire onawe ungikorwo wina undu ungituma uke haha uka ungikorwo wina mundu na ndari no hoti wa guka otoguo DJ Josh aririe au DJ Josh arethire mutumia uyu aramurehe guku mitambo-ini ya nikio kiigaga tondu DJ Josh ni aronire atiriri ngwiciria Hana angioka guku mitambo-ini ya nikio kiigaga ri no tuone hihi no twethe hihi uteithio wa Diarieses teyo ni namba ya DJ Josh ndiretha tondu wega kuheana namba ya DJ Josh na no wega mundu eka wega ri nierwo ni eka wega ngitiguo DJ Josh ni DJ ni arutaga mawira ma events ni mwanake munini mukurino Ngai arorathima mwanake ucio. Amen. Ngai arorathima. Ugikorwo wina igongona o riothe na no wende DJ. Ugikorwo na birthday no ukorwo wina uhiki. No uhurire DJ thimu. Namba ya DJ ni 0711 63 23 39. 0711 63 23 39. Mwanake ucio nekete giko gya bata muno ni tondu wa kungengana nawe nginya gatigira na wakinya haha. Thina mbere na go subscribe channel ya Hana ni muini nitumu support na channel iyo skiza yake ni akuhe wikirire tu tono wage ciringi 20 kana 200 iria ungimuhe no mwikire ri boru rutuke rugambi thimu-ini yaku onage ciringi ya kunywa karia na Ngai ni egukurathima. Ngai ro mwika maundu mega Ngai arotuma uguo mwirireirie kuhinge. Asanteni.